ngĩarĩria ngano na ndibei au ha ndibei ĩkĩroka ona maguta ona maguta ũhoro ũhoro thikĩria haha sequence ehe nacio icio ciothe icokerie Jezireeli ũhoro Jezireeli ĩkĩra rĩtwa rĩaku rĩu reke twambĩrĩrie na inyuĩ harĩa he gũkinya ĩcokerio ũguo nĩwe Jezireeli no ngomũĩ no nge wanyu tũtiina ũra Jezireeli haha hau he Jezireeli ĩkĩra rĩtwa rĩaku haha tũrambĩrĩria ũũ ngai nĩ akaarĩria igũrũ igũrũ rĩarĩrie thĩ thĩ yarĩrie ndibei na ngano na maguta nacio icio ciothe-rĩ ciarĩrie jeijeiguo ciarĩrie jeijeiciarĩrie mũthee bibilia ĩgwa jeijei mũthee ciarĩrie ũũ mũthee letelmi ciarĩrie ũũ ngai akaarĩria kĩ na rĩu igũrũ rĩarĩrie kĩ thĩ nayo thĩ yarĩrie kĩ ngano na ngano yarĩrie kĩ maguta nayo ndibei maguta fasta kuria rauga ati toti we dauga ati kana ari reke kauga toti we tori mwere ini uyu madani akohe kihuruka gitathira we te toti we uyu muro de boru tari dobre ileke gaya kararia ke na rigora rarelia ke na yobe rarelia ke gano rarelia ke ndibei yarĩrie kĩ ciothe ciarĩrie ũũ amũtigĩrĩke wega ciarĩrie ũũ ngũkwete rĩtwa rĩaku ciarĩrie ũũ we tiniĩ gũtirĩ mũndũ wĩtagwo niĩ gũtirĩ mũndũ wĩtagwo ithuĩ gweta rĩtwa rĩaku ngai akaarĩria igũrũ na rĩigũrũ rĩarĩrie thĩ nayobe yarĩrie ngano ngano yarĩrie ndibei ndibei yarĩrie maguta ciothe icokerere ũũ rĩkanai tiguo mũndũ ũcio abatiĩ kũmenya twĩ bici angĩtwĩta kũ no tarĩ mũndũ arathiĩ karũĩgĩ mũndũ wetwo mũndũ wetwo karũĩgĩ mũkũrinũ rũrũgame na igũrũ kariũki wa comfort atĩrĩrĩ kai ndĩramũririkania mũ investors tarorai andũ aya ndĩrauga investors rũgame na igũrũ no cio ũranjĩra andũ nĩ ahũtu amenye nĩ njũĩ tikwĩrwo ndĩreka atĩa ngwendekana gĩtĩo nĩ kuonete madam Phyllis ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩtagwo Spencer ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũtu ĩtagwo Spencer nĩ gĩtonga kĩa Martin rĩu mwena ũrĩa ũngĩ nani makiuga Spencer ngoragwo ngiuga no kabagara no kabagara na tũtirĩ twakĩninanĩra ndĩna na gĩtĩo kĩnene handũ-inĩ hanyu inyuothe investors mwĩtĩkĩre tu he mũndũ ũmwe tu atũgeithie na nĩwe boss wa kogĩ wĩtagwo Damaris wa Dama Mobile Spares karibu sana thank you so much MC wa mũthenya wa ũmũthĩ bwana sifiwe ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ona rĩu kagĩahetwo nyũmba ngai no mwega first congratulations kogĩ nĩ wĩra mwega ũrutĩire mamwe wanyu kĩu nĩ kĩrathimo na nĩ ikinya rĩrĩ harĩa tũkinyũkithĩtie kogĩ kaicũrĩ gakwa nake nĩ kanene mũno o ta gũkara ngwauga influencers aingĩ mahethũkĩire kogĩ getha manyite he has been my PA for the last 2 years ona rĩu no PA though for a small distance no PA kana nĩ wabutirwo kĩũria kĩega nĩ ũbutĩtwo ndarĩ abuto wĩra no nĩ ebutaga rĩmwe angĩrakara aikaikara agecokia nayo kambũni ĩrĩa ndĩ maũndũ maingĩ warakara wegũrũkia ũkauma wacoka gũkena ũgacoka kũ nĩ ndacokia ngatho mũno kogĩ nĩ ũĩ gathabarĩ karĩa tũtwaranĩte nawe na even your mom nĩ aramenya atĩ the first day tũgĩbanga ũrĩa ũgwakĩra mami wanyu kogĩ nĩ okire gwitũ kũrĩa subukia 3 years ago agĩkorwo ũrĩa ndakĩire mũciari na akĩnjĩra no nyende kaũndũ ta kau na niĩ ngĩmwĩra may you tap that blessing na nĩ ma kogĩ nĩ atapĩte the blessing nayo blessing iyo atapĩte ndũngĩkĩmĩtapu na kanua nĩguo we made an effort kũmũsupport na kũmũnyitĩrĩra nĩ andũ aingĩ mamũnyitĩrĩire atĩ nĩ anyita ndũngĩkĩra mũndũ mũrathimwo na kanua
Tadona mutaithiriria korathimo niguo. Maigane megukigura uguo na kanua. Maigane gwitio metagio magaka nyumba niguo. Ndugikira mundu rathimo uguo na kanua. You have to make an effort for that. So congratulations one more. Na de mundu mukeni ukoro de guku na kumenya ni itaita itami thini wa mwaka ucio. Na adore me guku otogutwaririo ni Bishop Wito ate iguru. Tero watia. Dari ganiro nani. Tero Ngai arĩria igũrũ narĩo igũrũ rĩarĩrie thĩ nayo thĩ yarĩrie ngano nayo ngano yarĩrie ndibei nayo ndibei yarĩrie maguta na cicio ciothe-rĩ ciĩke atĩa no hunjie kana ndingĩhunjia arabu ĩtwo tũthiĩte wega maũndũ mega ona raini no ĩcawa nĩguo evarĩti waigua atĩa ndaringana mau mothe thengio mũno ndĩ mũkenu na on behalf of investor arĩa megũkũ njeri tiga gũtheka mũno no hujio na ni niguo papasi laini esa regio mo de mo mo kenu na draho pune to supportete koge theini wondo cia kureto wagika na congratulations bado yokaga na komu support na komu kia ke ndo ngikira mo congratulations yo uguo nitaka jimu gora heiro mwana we uthi gwake umwire congratulations moko matheri atia uro iguo uguo Nio fage wira okuwe kedo neguo. So demo kenu mono. Thank you everyone and God bless you. Amen. Wow. That's our boss. Taka jomu hore rwe. Thank you so much. Tutigo ikara mono. Tigo ikara mono. Na diko moiga mono. Na nedira amenya waheshimua. Ona digeda kumoiga mono. Noto odo mutumi ore wa Spencer au mire okere nyaga. Madam. Phyllis, the cat you are talking here. Hey, Tibu. Yeah. And Todo and Martin. Hey, you come, madam. Thank you. Karibu sana. Bishop Wito, Atogoria Ito, Mr. Kogi, no to meet the Toke Woko. Na. Akui. Eha do turathiete turero turi akui. Inuiting. Watarajiwa. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Hamari twajita kwa Phyllis. Wa Murioki. Na Koge ni murata. Nikenete gukorwo guko. Na nikirathimo kinene Koge. Uwekira mamu. Ona ni January ndirari mucie na ndirahe mathi nyumba onani kuma hindi yo ninyonete ngai ekite maundu manene na ni wega tutige guikara wega Nairobi ndimukire nyaga nike murigo ngiuga Nairobi tutige guikara wega na turie wega tukathi tukare kanyama no muciari waku aikara na mathina gisagi kogu twitikira kumanyitirira na bishop no atwira wega tunyite kigo gyaku kaiwa moya murathime na ni ngureheire mamu akoge mutu wa Spencer tuthondeka ya Spencer na ni tuthondekaga nginya Anmofit kogu ngeigwa ni ureithagia nguku ngurwe ngombe ciothe ni twendagia Martin ni brother base dawito na ngai ya murathime thank you asante sana tumuhurira rwega bado gutambura na gitio mundu uria werirwo kioneki giki e wa keri na ageita mahiga mothe maria makite nyumba eno ni mwanake wi haria wetagwo Brayo wa Darugo mawe nituwega tukimutambure hurirai uka Brayo dagika oimwe tuke tumuhuria rohiru wega na Brayo agiuka haha dagika oimwe tu he mwanake ungi murata wako wi haha witagwo Kinyua uka Kinyua Brayo geragaria dideka mahiga maine My bishop, mwana wa kanitha, Moses Kuria, our MP, Boss Rede, na nyuothe mukina muthenya wa umuthe ngai ni mwega, na hindi ciothe, hamarĩtwo njĩtagwo Brayo, ngoragwo na kware mwena wa Juja, na marori ma gũkuua mahiga. Nĩ ngũgatha ngai nĩ ũndũ wa muthenya wa umuthe tuoka gũkenerera kĩrathimo gĩakwa ũgĩ, tondũ muthenya no ũmwe tu wakĩire, na Kogi ni mũira. Na Kogi nĩ oĩ
mudu uri waheire ngiri cia mbere 300 kinjira twaria muthuri ucio maiga na kagoto na muthanga na ningwenda gucokeria muthuri ucio ngatho tago tago Bishop Ben Son Kamau ucio ni waheire ngiri 300 cia mbere kinjira brayo twara mahiga gwakoge na muthanga na kagoto na reke mudu agacokagirio ngatho eka wega twaitire indo icio na gutiari kindu kingigiakitwo no koge ari na kioneki ucio ni undu mwega weka na nikio ndukire gucokia ngatho na gukenerera kirathimo giki ngai wa muya murathime na ntui ni undu wa gukenerera undu uyu the blessings is in the neighborhood ngai amurathime wow tugucokeria Bishop Ben Ngatho muno onake ni tondu wa gusupport kioneki kiu tukaitu muhurero ithingi thank you so much dagi koe Mr. Kinyua na we ugeithie customer ciaku nicio ici Yeah. Murega. Murega rigi. Kogi no atigirira mahiga makara mahiu mutu. Gutuonia njira ya uria twagirwo ni gucokeria aciari itu ngatho me muoyo. No mbere ũguo ni ngwamba kwithia bishops aria me haha no atuhe kiugo kiega muno gia tiri. No nyende kuigua kiugo kiu kingi kia nyondo. Thank you, Bishop. Thank you, Atogoria Ito. Dama wa Dama Mobile. Thank you very much. Nijitago Kenyua wa Method Sister Lot Salon. Dutaka wira wa juwiri kule Nairobi. Karago niana ni joinire tuwe brother basada wako wa mufuatani unyokutona hau na notu muwe roka muno mwe kinya Nairobi muke tumuthondeke juwiri tumuthondeke dwara mkromwi smart wa huu muhana smart na ito wasoke liya gai gado muno yudogo kwa ya tweetite thank you very much asante kama hulero hulwega thank you Mr. Kenyua na hado iniha ado aitura lili nato gali itura lili neto imu iniwi ituwa itura lili etago Sofiga wa Bibiana eka ito mhulero hulwega oyu hidio kogi agu waga onake no aguire thank you so much mheshimiwa wito madam mamushoba mheshimiwa Moses Kuria ahujia pastor JJ na imiaito na ratakoge murega nyothe bwana sifiwe jitawa Sofinga abibiana na goko nekuwa mushie wito nehare ya kiada muhoho na kogo koko nuku mwena wito ni kora ihagwe kora ihumono kogo koge niweo higa ga mwenoyo na niga higa mwenore ya wamu kigajo kwenda kogo sokaria gado mwono koge nitodo wa kujira kiladhimu hae mami na adwa mochi na family anyu na joke yega igado mwono nitodo wawe kuheo maguta maige na meshiri ya maige mako lirika na mushie todo imunini na kuri urathie ni kunene gukira kuri aumite kana tiguo kugo ni tukenete muno turi ando itura na ni watu matugathwo muno o kuma kianda nginya rugongo ukiorani omuthenya wa gatatu andu marora naku aria makona maguta ma kianda riu kweri kana kwambatitwo gwako gwakoge thimucokeria ngatho muno andu aitwa Nairobi 9 na rata na investors ni undu wakoge karangu koge Newe mudu le orari munini muno Hedewe gituwaru gamite Na kinyitri romono ne Moses Ona tuwari kia Giti tuwagwa Moses niwe woire Kogi Na kimudho odeka muno Na niena nindaga tira gireo Hedito niko kare kanini Kakira todo nye dadhu leto Hedewe gidadhu leto de munini kumukira Kakomele liga kira Kireleria muno makiria Na rinu watuonia ni wathiri ogie tharata na rinu arata ni waya. Na tugiekete muno nake na amigwe tugithiururuka ukugaria guteithia andu. Kogo no njuge mitugo yako gigukugicagi